Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kila muno uhaine w'umuthi niturapromise shukuni goka na ndoka kugusupport nego, and I'm so proud of you nikwambia na live wambiriria hare igwo the tuiganiria na ndahoyo ndusho wambia ni ndukanagirerio ni mbia kana ni mundu uthie na mbere tiguo na githĩ ti wega kana bora tutona na CD si tu improve ndio tunaimba na KMC daga tugetegeragie muno gatutwa kawo nego wakora ohoide na thengio muno Mr. Garuya ni maicinya ni gwikiuga ndona thina ndi kumuhuragira Mr. Koge tutiuaine no nitwamenyana mukiambirĩria kesa icio mũririkanio na ndino nego haya tusimame kidogo tuimbe si ndio nenda kuruta rwimbo twatirienda tuine muno mundu ereri wewe mundu ereri tena mundu ereri sinipate tumaka Jehova mundu ereri. Haya, nataka kukufunza kidogo tu. Wako uko sawa, wapigieni makofi, wako sawa si ndio? Haya, nenda kuruta kaondo okuga tu o amen. Wera waku ni kuga ke amen, oda kurondo kuga ke amen, si wasiki amen, ona wewe kuradhimwo amen, nyogodie na mbere amen, wewe muradhime amen amen amen. Hallelujah. Hiyo amen yenu haina nguvu. Itie nguvu, si ndio? Ona wewe kuradhimwa amen, nyogodie na mbele amen, wewe kuradhime amen amen amen, wewe kuradhimwa amen
kana muno nginya ugakorwo waruga mbere rĩu rĩ nĩ mwakena nĩ Beti Bayo mũtige mũhũrĩrũhĩ wega na tondũ njũĩ supportive mũno turabatara kesho bali turabatara ũtiũthĩkĩte mũrĩega mwathani agocwo nĩkĩ mũragĩthĩka mũmoekete ũguo nĩndĩiguĩka wega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa mam na ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesũ na niĩ nĩ ndĩrokire hana itũũra rĩa Nineve. DJ Aslim, the gospel CEO.